Negetha kege kiega mathaa ithatu cia utuku wa muthenya wa umuthi mathaa maria tuhuthagira ithuĩ tuikaraga Kenya ro ndumwe na aria maikaraga gitaru kia Afrika ya irathiro ndakugeithia ndakunyita ugeni haria hothe ungikorwo uri hwaini wa muthenya wa umuthi ni ihinda ria mutamburuko wa mohoro na thiri utariho no worogi muthenya wa ira no ngari wa Kamau ni aranyitiriire na ni muthenya wa umuthi ndaingira iratu-ini ciake nigetha ngorwo ngikurehera mutamburuko wa mohoro hwaini wa muthenya wa umuthi no tutanambiriria reke twambe tumenye mamwe ma maria tukuharĩirie. Hamwe na maria tukuharĩirie mutamburuko-ini witu wa mohoro. Thogora wa maguta ma petro na dithũrũ kũgũa na ciringi 5 rita gũkũ maguta ma tawa makĩgũa na ciringi 7 rĩrĩa mbunge mathiĩte na mbere na kũnyũrũria mathogora merũ. Thirikari kũrugũria ũheani wa njanjo ya malaria kaunti-inĩ ciothe na iria cigũmĩirwo nĩ mũrimũ ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ. Enda kũrũgama gĩtĩ ekete Kati tutire ona itwe nao kwanza athomu muno na thaka ate we mũrũme nĩ mũthaka mũno na nyuaga rũkũngũ ta kĩrimũ ate anyuaga AC irimũ ta ngĩrĩci kĩnyua rũkũngũ rĩa manunga gĩko. Haro ya mĩario gũthiĩ na mbere na gwakĩrĩria gatagatĩ ka mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Kirinyaga wa Ngũi wa Ngĩrĩci na gavana wa kaunti ĩno Anne Mũmbi wa Igũrũ. Na sisi tunaosema tusibadilishe katiba, tubadilishe uchumi kwanza. Na munini wa mutongoria wa bũrũri William Ruto na mutongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga gũthiĩ na mbere na kũmatha kura kaunti-inĩ cia Taita Taveta na Turkana. Macio nĩ mamwe ma maria tũgũkorwo tũgĩkũrehera thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko etagwo Nyambura wa mwarĩ wa Wamucha nĩwe tũgũkorwo tũgĩteithania nake. Njĩra citũ cia kwaranĩria nĩ hingũrĩre Kameme TV Kenya kũu nĩ gwa Facebook kana gwakwa Gichimu Joseph ona kana Twitter @Kameme TV Kenya @Gichimu Joseph wana ona kana gwa 21182 ĩyo nĩ namba ya ethemethi. Njĩra watinda atĩa mũthenya ũyũ wa tarĩki 14 mweri wa 10. Tukĩambĩrĩria na riboti citũ nĩ atĩ thogora wa maguta gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũthiĩte thĩ rĩu na kũrĩa betũrũ ro ũndũ ũmwe na dithũrũ cigwĩte na ciringi 5 gũkũ maguta ma tawa makĩgũa na ciringi 7. No na kũrĩ ũguo ndũgamano thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri ro ũndũ ũmwe na thirikari nene ndĩgũthiraga yatĩra igũrũ rĩgiĩ thogora wa maguta mbunge makĩorota ministry ya kĩgĩna nĩ ũndũ wa gũcũngĩrĩria mũkenya ruo thĩinĩ wa mbombo cia maguta. Mwandĩki witũ Bateru wa Mwangi nĩwe ũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Rianĩrĩra rĩa mathogora merũ ma maguta nĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩhahũra mũkenya o mweri. Ica ikuhĩ rĩanĩrĩra rĩgĩũka na nditi makĩria, thogora ũyũ ũgĩthiĩ na mbere kũrika mĩhuko ya Kenya o makĩria. Ona kũrĩ ũguo rĩanĩrĩra rĩa ũmũthĩ rĩkoneka kũrehe ithũmũra inini kũrĩ betũrũ ĩrĩa ĩgwĩte na ciringi 5, dithũrũ ĩkagwo na ciringi 5, gũkũ namo maguta ma tawa makĩgwo na ciringi 7 na thendi 28. Ũguo nĩ kuuga kwambĩrĩria thaa 6 cia ũtukũ wa ũmũthĩ gũkũ Nairobi betũrũ ĩgĩkorwo ĩkĩendio na ciringi 129 na thendi 72, dithũrũ ciringi 110 na thendi 60, namo maguta ma tawa mendio na ciringi 103 na thendi 54. Thank you, Honorable Speaker. Wongerereku wa thogora wa maguta nĩguo cũngĩrĩirie kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ kĩgĩna gũthugunda mũtaratara wa kĩgĩna ũrĩa wendekithĩtie thogora wa maguta kũnyihio na ciringi 12 kũhĩtũkĩra kũnyihia igoti rĩa VAT ũndũ ũmwe na igoti rĩa ũthii wa na mbere rĩrĩa rĩrengagwo harĩ maguta. The first recommendation we have made is reduction of VAT by 50% from the current 8% to 4%. The second recommendation, Honorable Speaker, is also reduction of the Petroleum Development Levy, a freeze on inflation adjustment on any fuel and fuel products. Njorotano na thirikari nene igũrũ rĩgiĩ maguta ikoneka gwĩthegea ona makĩria. Wanga akĩrekeria minista wa kĩgĩna Kuria Tani Mũrigo kuona ministry yake yarĩ na ciringi bilioni 24 cia gũteithĩrĩria ũnyihia wa thogora wa maguta. Ĩndĩ kĩgĩna gĩkĩ kĩerekerio tabarĩra-inĩ ingĩ cia thirikari. The Ministry of Petroleum gave us evidence that they had written to the Treasury to request
for money for stabilization. That 1.6 billion out of that money had been used for stabilization, 2.2 billion had been given to the Ministry of Energy, and 18.1 billion had been given for purposes of infrastructure. Where did this money go to? We need to know the issues of accountability, Mr. Speaker, so that the CS or that particular person who was responsible, Mr. Speaker, should be held responsible. Jorota no yonekire gatagati ka bunge amwe ao makioneka kurota aria angi aria manyitire mbaru igoti ria VAT kuongererwo nginyagia gicunjĩ kĩa 8% riu abunge makiguithaniria gwithemana na mitaratara o yothe ya kuongerera magoti hari Mukenya. This house cannot sit here and tell us we can only reduce 12 shillings. No way. Hadini ya Kameme TV retora kwa ni Bataru wa Mwangi. Ndikawe ni wiganirite na kugwa kou ndithuru rodumwe na fetro ciringi 5 maguta matawa magwa na ciringi 7 no nyende kuigua woni waku kana ni wiganirite na kugwa kwa thogora uyu. Igoti rinene niriteanirie wandikithia wa muingi thiini wa mubango wa huduma namba rikiuga ati ni mugaru na watho. Mucirithania igoti rinene guku bururi-ini Jairus Nga niwe akana augite ati thirikari ndiathingatithirie watho wa kugitira riboti cia muingi na iria maheanaga niguo mandikithio thiini wa mubango uyu wa huduma namba na uria wambiriirio guku bururi-ini. Ugari wa Kamau ari na riboti ino makiria. Mihango ya kwandikithia muingi mubango-ini wa huduma namba yarugoririo muthia-ini wa mwaka muhituku na warongoreirie kuhuthia miheanire ya motungata na muno wabici-ini cia thirikari. Ciringi bilioni 10 nicio ciahuthikire mubango-ini uyu na thirikari yatanyite kunina uhuthiri wa ibandĩ kaimana gwikinyeria mweri wa Dithemba mwaka uyu na handu-ini hake muingi uhuthagire kandi cia huduma. No riu mucirithania wa igoti rinene Jairus Nga arauga mubango uyu wothe wari mugaru na watho kuona thirikari ndiari na mutaratara mukinyaniru wa uria mekugitira riboti cia muingi iria maheanire makiandikithia mubango-ini uyu. Akirekereria itua ria cira uria wambikitwo ni gikundi gia Katiba Institute aria mendaga mubango wa uheani wa kandi cia huduma urugamio. Mucithania Nga augite mubango uyu ndukurugamio kuona muingi ni wambitie kwamukira kandi ici ona gutuika ni athite thirikari ithondeke mutaratara wa uria riboti cia muingi ikugitirwo. I need to get to office to know about it. I actually haven't known anything much about it. Gwikinyeria muthia-ini wa mweri muhituku riboti ya thirikari yonanirie ati Kenya milioni 7.3 gatagati ka Kenya makiria ma milioni 10 aria kandi ciao ireketie guthondekwo no tumathire kuoya kandi ici nao ni kuga ati Kenya milioni 3.2 matire marathie kuoya kandi ici. Ya mabura ma muthi wa mashujaa mwaka muhituku kiharo-ini kia Gusii kaunti ya Githii, President Uhuru Kenyatta ni amukirire kandi ino ya huduma kurianireire werutire wa thirikari yake hari kuhuthia uheani wa motungata wabici-ini cia thirikari. Sisi kama serikali tuko tayari kuanza sasa kupatia Wakenya kadi zao za huduma na ndio waweze kupata hizo huduma zao aidha online kwa njia rahisi. Na ile laini kubwa tulikuwa tunapanga kila wakati katika maofisi ya serikali iishe. Girifotera Kameme TV retora kwa Nugari wa Kamau. Riboti ĩngĩ ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ atĩ bũrũri wa Kenya nĩ ũrugũririe mũbango wa ũheani wa njanjo ya mũrimũ wa malaria thĩinĩ wa kaunti ciothe na iria cikoragwo cigũmĩirwo nĩ mũrimũ ũyũ. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ Ndagĩtarĩ Patrick Amoth augĩte atĩ njanjo ĩno nĩ ĩgũkorwo ĩgĩteithĩrĩria harĩ kũhonokia mĩoyo ya ciana gũkũ bũrũri-inĩ oro ũndũ ũmwe na kũnyihanyihia andũ arĩa matwaragwo mathibitarĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mũrimũ wa malaria. Gũkũ bũrũri-inĩ ciana 250,000 nĩcio ciamũkĩrĩte njanjo ya mbere ya mũrimũ ũyũ gũkũ mabũrũri matatũ na marĩa njanjo ĩno ĩrageragerio makĩria ma ciana 800,000 cikiamũkĩra njanjo ĩno. Wanjiru wa Boro arĩ na ndeto ĩno. Kiumia kimwe tu thutha wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ WHO kũhĩtũkia ũhũthĩri wa njanjo ya mũrimũ wa malaria, ũmũthĩ bũrũri wa Kenya nĩ ũrugũririe mĩhang'o ya ũheani wa njanjo ĩno kaunti-inĩ iria ihutĩtio na gĩkĩro kĩnene.
Ona ministry yogima wa mwiri kiruguragia njanjo ino bururi wa Kenya urari umwe wa mabũrũri maria njanjo ino irageragerio kuria kaunti 8 nicio irathecanaga njanjo ino. We did integrate the malaria vaccine within the immunization program, so it leveraged on the existing systems. We do use a network of 600 health facilities across the implementing counties, and they are public, private, and we give the vaccine free of charge. This has been embedded within the existing framework, as the previous speaker talked about integration, so that we can be able to reduce the cost of service provision, but also deliver the services efficiently. Kuringana na murugamiriri munene wa gima wa mwiri Dagitari Patrick Amoth augite aciari kuma kaunti-ini ici 8 ni makoretwo mahimbiire uheani wa njanjo ino kuona nyota yayo no ironekana nginyagia kaunti-ini iria itambiririe kumiamukira. In regions where the vaccine is currently available to children, it has provided valuable additional protection as part of a larger package of recommended malaria tools. Importantly, the malaria vaccine has been particularly valuable in reaching children whose families may not have access to other interventions, such as insecticide-treated bed nets. Aikari kuma kaunti-ini cia Nyanza, Western na Gicũa-ini ni moritio gutigirira ni megitira kumana na kunyitwo ni murimu uyu na njira iria ciendekithitio ni ministry ya ũgima wa mwiri. They need to take up the malaria prevention and treatment interventions available. It is one thing to distribute a net. It is another thing for that net to be used. It is one thing to recommend people once they feel sick, they should go to a facility, get diagnosed and treated. While we still know a big population of people, when they fall sick, they walk into a pharmacy and request for treatment without diagnosis. Guku bururi-ini murimu wa malaria niguo tongoretie hari mirimu iria icungagiriria nda kuma undu umwe na ikuire cumanaga na mutumia akiheo mwana. We have also focused on preventing malaria during pregnancy because of the complications that occur when you have malaria in pregnancy, including preterm birth, low birth weight babies, stillbirths, and of course the high risk of maternal mortality, especially if pregnant women get severe or complicated malaria. And the use of sulfadoxine pyrimethamine combination monthly from the first trimester has also made us accrue dividends or gains in the fight of malaria, especially in pregnancy. Njanjo ino iraheanwo maita mana mwana ari wa ukuru wa mieri 6, mieri 7, mieri 9 na ukuru wa miaka 2 kuria gukinyaniria na riu njanjo 500,000 ni ithecanitwo guku bururi-ini na hari namba ino ciana 250 nicio ciamukirite njanjo ya mbere. National Malaria Program. Giribotera Kameme TV ritorokoni wa Njiro wa Foro. Riboti ya Wanjiru wa Foro murimu wa malaria niyo igukorwo gitutwara thiini wa kahinda gaitu ga guikiria ka mbere muno makiria twambe tuguthuke kuria marigiti tuthukume kindu tucokererie ndina mohoro maingi thiini wa kiondo gitu kia mutamburuko wa mohoro. Pata chapa teketeke na tatua tatu. Linganisha nambari zako tatu za bahati na kwa dakika 30 zijazo ushinde shilingi 30,000 na guaranteed chapa bonus ya shilingi 10,000. Utapata nafasi ya kushiriki ndani ya Tatua Bonanza Show. Ujishindie hadi shilingi $500,000 na zawadi zinginezo. Ingia M-Pesa, weka paybill number 150-150. Chagua nambari zako tatu za bahati kati ya 0 hadi 9 ukifuatanisha na neno KTV kama account number. Cheza na kati ya shilingi 10 hadi shilingi 1,000. Ushinde chapa teketeke. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Beto asirenga wikiro tena birthday ya Gichimu Housing Development Company Limited na nikio turakwira atiri tutarenda kekiri tobe turenge thogora muno tira turakwendagire 280 tukamba twakoragera 30 tugakwendagire 250 nikio turakwira atiri tutarenda kekiri tobe turenge thogora etathie kire mabogo
Na kiumia giki ni turatwara ndu kuona buroti ici cia phase 4 iria ni guthira cirathira. Tuhurire thimu na no tucere ofisi-ini citu Thikane Victory Plaza 4th floor room number 408 kana Githuraia 44 iguru ria Lexo petrol station. Gichimu Housing Development Company Limited, where plots are affordable. Doc, sichapia story. Wasi, jana nilikuwa napiga ndirao mtaani. Nilikuwa na 20 bob kwa tenje. Nikauliza, tashindaje vimeja na 20 bob kwa tenje? Kiasi kiasi. Huyu meka kapopa kutoka chini ya ndai akadai, si bet na betika ni grand jackpot. Na 20 bob unaweza shinda hadi 50 mili. Nikamshow. Lakini pia sina bundles. Alafu madhawa mayai alitokea tu akidai, lakini na betika unaweza bet bila bundles. Tulia. So unaweza betika na mbao ushinde 50 mili bila bundles. Kabisa. Ukibetika unapata more. Pata more na betika. Hii story imeletwa kwako na Betika, the official sponsors of happiness. Gambling can be addictive. Play responsibly. Not for persons under 18 years of age. This advert is authorized and regulated by the Betting Control and Licensing Board. License number BK281. Betika, jukwaa la mabingwa. Gichimu kuget Go TV ilikuwa decision moja fiti sana kwa life yake. Usitake jua kuget machua mtimam za kuchekifuta ilikuwa ngori kuruka na zilidai mamkwanja. Alafu ikajipa. Gichimu akawai discovery moja bigi. Siku hizi zinamshika mtaani akicheza pro na home ground advantage. Get home ground advantage ukijishikia decoder ya Go TV kwa bei nafuu ya 1,299 bob plus 1 month Go TV Plus. Enjoy the world's biggest leagues na cup competitions hii futa season. Go TV, love it. Hihi no wende mwana waku ogere ugi mathomo-ini ma mathabu? Apply this water to 2 villages, village A and of course village B. We take the amount of water that is going to village A and the amount of water that is going to village B, we put together. Then we are going to subtract from the whole tank of 10,000 liters. Nitagera ithue o muthenya wa Jumamothi ciada thaa 3 cia rucini. That will give us 3,000 liters. Kameme TV na Mwalimu Plus, building a child's future. Ngatho gutwarana hamwe na ithuĩ mũtambuko wa mohoro Karavation ya Kameme TV twacokereria thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ harĩa hothe ũratwĩrorera na angĩkorwo nĩ hingo ũranyitanĩra na ithuĩ nĩ mũtambuko wa mohoro ma Kameme TV ũgĩnjĩraga wĩ mwena ũrĩkũ kũhĩtũkĩra njĩra citũ ciothe. Rĩu tũkĩingĩrĩra ciĩgiĩ ũteti hanini nĩ atĩ mũtongoria wa kana mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto no athiĩte na mbere na gũtetera mũbango wake wa kambeini cia gũkũria Akenya gĩkĩro gĩa thĩ na nĩguo mambatĩre nginyagia ngathĩ ĩngĩ. Akiuga atĩ ihinda-inĩ rĩrĩa akoretwo thĩinĩ wa thirikari nĩ mahotete gũkinyanĩria tabarĩra nene cia mabilioni ma mbeca na ũguo ũndũ ũyũ ũgakorwo arĩ ũndũ mũhũthũ mũno makĩria gũkinyanĩria. Akĩaria rĩ icera-inĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Taita Taveta o ũndũ ũmwe na Kwale, Ruto ningĩ nĩ okĩrĩire atĩ ang'ethanĩri ake a kĩũteti akiuga atĩ makoretwo makĩrongoreria o ũrĩa mangĩguna o kĩũmbe na nĩ handũ-inĩ ha kwamba gũteithĩrĩria andũ a gĩkĩro gĩa thĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Thikũ ya mbere ya icera rĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto mwena wa gĩcũa-inĩ mwerekeirie nginya kaunti cia Taita Taveta na Kwale, kũrĩa tabanirie mĩcemanio ya mũingĩ ũndũ ũmwe na kũheana indo itiganĩte cia gũteithĩrĩria aikari a kaunti ici gwĩkũria kĩwonjoria. Arambe! Ruto akĩhũthĩra icera rĩrĩ nĩ okĩrĩire ang'ethanĩri ake a kĩũteti akiuga makoretwo makĩmũkĩrĩra kumana na mũbango wake wa kambeini wa kũnyitĩrĩra Kenya gĩkĩro gĩa thĩ gwĩkũria kĩwonjoria, akiuga arĩ na ũhoti wa gũkinyanĩria mũbango ũyũ na gũteithia makiri ma Kenya arĩa matarĩ mawĩra ona kana biacara nini cia kwĩnyitĩrĩra mũtũrĩre-inĩ. Si mimi ndio nimesaidia Uhuru Kenyatta tukajenga reli na tukajenga barabara na tukaunganisha stima na hata TTI ya Matuga hapa tukajenga. Sasa nyinyi mnaniambia ati kupanga ili hawa vijana wapate kazi na vile kina mama watapata biashara na vile Kenya kutakuwa na pesa ya hawa wafanya biashara wasisumbuliwe na mashailok.
ati ni kazi ngumu kuliko kujenga reli? Ruto akihinyĩrĩria ũteti wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte ũkarigicĩria njĩra cia gũkũria ũtonga wa bũrũri na kũnyitĩrĩra Akenya gĩkĩro gĩa thĩ. Ĩndĩ ti igeria rĩa kũgarũra gatiba na kũmba iturwa makĩria cia kũguna atongoria anini ta ũrĩa ũkoretwo arĩ mũbango wa ng'ethanĩri yake ya kĩũteti. Mashindano ya mwaka ujao ni kati ya wale wanatuambia tubadilishe katiba, tuwaongezee mamlaka, tuwaongezee vyeo ya viongozi, na sisi tunaosema tusibadilishe katiba, tubadilishe uchumi kwanza. Maya nĩo rĩrĩ spika wa bunge ya Senate Ken Lusaka akuruhanĩtie namba nini ya andũ arĩa makoretwo makĩyumĩria kwĩyandĩkithia ta aikia a kura na kwaga kũhingio gwa ciĩranĩro cia atongoria kũrĩ Akenya hĩndĩ ya kambĩini cia gwetha ũtongoria iturwa-inĩ itiganĩte. Gũkũ akĩũria mũingĩ gwĩtĩkĩra kwĩyumĩria kuoya kura nĩguo gũkanyita itemi harĩ gũthura atongoria erũ mwaka ũkĩte. We really want to appeal to our people that this is an opportunity, because this is the only opportunity that comes after every 5 years for you to get an opportunity to elect the leader that you want. So it will be unwise, or it will not help you to stand besides, after you have not voted or after you have not registered to vote, to start complaining about the government that will be formed in 2022. Lusaka arĩtio hĩndĩ ya ũheani wa ngerenwa kũrĩ maseneta atatũ arĩa matugirwo nĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta, arĩa nĩ hamwe na seneta wa Murang'a Irũngũ Kang'ata ũrĩa ũtugĩtwo na ngerenwa ya Chief of the Order of the Burning Spear CBS, ũndũ ũrĩa akuruhanĩtie na ũtongoria wake makĩria harĩ kũhũranĩra kuongererwo gwa kĩgĩna kũrĩ kaunti cia gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri. Jokie ngatho kwĩ speaker wa Senate na president na munini wake deputy president tondũ nĩo maraheire ngerenwa ĩno nĩ ũndũ wa watho ũrĩa ndatwarire wĩtagwo wa Award Fund. Watho ũcio nĩwo ndarutĩire wĩra ngĩrwo meciria nĩ andũ a Murang'a, ũkĩhĩtũka gũkũ thĩinĩ wa Senate no wathi National Assembly ũkĩaga kũhĩtũka, no ndwathirire watwarirwo kĩndũ gĩtagwo mediation committee ĩrĩa tweteire ikare thĩ consider watho ũcio. I'm sure that this should not be the end of the road for him, that he should now even use this as an impetus to even work harder, to serve better his people, and for whatever else that he wants, I'm sure he should be able to perform. Wakeri ni ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo one man one shilling motion. Motion hiyo yarĩ na bata mũno tondũ kwa mĩaka 10 ya devolution twahũthagĩra formula ĩrĩa yahotomagia Mount Kenya region. Ngĩng'ang'ana rĩrĩa ndĩrarĩ mũhũri wa mũcarica nginya tũgĩũka na formula njerũ ĩrĩa ĩrongereire county citũ cia Mount Kenya mbeca. Ngĩribotera Kameme TV, Njitũgũ Mwaura, Wagunya. Tukimahe riboti ya Mũriũ Wagunya, tumũrĩke nayo riboti ya Raila Odinga, na nĩ atĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nake nĩ atarĩirie mũbango wake wa ũrĩa agakorwo agĩteithĩrĩria kwandandũra wonjoria wa gĩcigo kĩa rũgongo rwa bũrũri angĩkayũkia wathani wa Kenya. Raila akĩaria icera-inĩ rĩake thĩinĩ wa kaunti ya Turkana augĩte atĩ honge cia gĩthomo, ũrĩmi, ũgima wa mwĩrĩ nĩ hamwe na maũndũ marĩa ahete ũritũ thĩinĩ wa mũbango wake. Hamwe na ũguo, Raila no athiĩte na mbere na gũtetera mũbango wake wa gũkaheana ciringi 6,000 harĩ o family, akiuga atĩ mbeca ici nĩ iria ciungumanagio na cingĩaga kungumio no kũhoteke ũndũ ũyũ. Kimani wa Ngũnjiri na riboti ĩno makĩria. Thĩinĩ wa kaunti ya Turkana ũmũthĩ nĩkuo mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga ambire hema ya kambĩini ciake thĩinĩ wa gĩtaro kĩa Rift Valley, na kũrĩa agĩire na gĩikaro na mũingĩ na atongoria mwena ũyũ agĩtarĩria mũbango wake wĩgiĩ bũrũri ũyũ angĩkayũkia wathani waguo thutha wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Ndũmĩrĩri ĩgiĩ kwarahũra wonjoria ikĩonekana gũthiĩ na mbere na gũkua ũritũ mũnene harĩ kambĩini cia Raila, ũmũthĩ akĩrongoreria na mĩbango ĩrĩa arĩ nayo ya gũkũria ũtonga wa kaunti ya Turkana na icigo iria cirigicĩirie, na mũbango ũyũ akiuga ũmbĩtwo mũthingi-inĩ wa gũkorwo na gĩthomo kĩega, ũgima mwega wa mwĩrĩ hamwe na kũgacĩrithia ũrĩmi. Na sisi tunasema tunataka uchumi ambaye inapanuka na inaendelea, uchumi mashinani. Tumesema kwa upande ya kilimo tutaleta kilimo ya kisasa, pale ambayo wakulima wanapata haki yao kulingana na jasho yao. Tutapunguza gharama ya kilimo.
Na wĩgiĩ mũbango ũrĩa Raila aranĩrĩire wa atĩ o bamĩrĩ ĩtarĩ na ũhoti nĩ ĩrĩamũkagĩra ciringi 6,000 oro mweri, Raila augĩte atĩ ũyũ nĩ ũndũ ũkũhotekeka makĩria angĩkorwo mĩanya ya kũrĩa mbeca cia mũingĩ ciũragĩra nĩ gũthingwo, na haha Raila akĩonekana gũkĩrĩra mũnini wa President William Ruto agĩkĩrĩra nganja kĩhumo kĩa mbeca iria akoretwo akĩhũthĩra gũteithĩrĩria mũingĩ maũndũ-inĩ matiganĩte. Mwezi anatoa milioni 100 mchango ya harambee. Mapato yake ni milioni 3 kila mwezi. Hiyo pesa ikiwa kama iko kwa hazina ya serikali tunaweza kutoa zaidi ya hata 6,000 hivi. Mimi nasema Kaunti ya Turkana nĩ ĩmwe ya iria cikoretwo cigũmĩirwo nĩ thĩna wa ũhagũku wa ũgitĩri ũrĩa umanaga na ũici wa mahiũ na ningĩ wagi wa maĩ na ng'aragu nene, mathĩna marĩa Raila augĩte arĩ na kĩhonia kĩamo. Sio National Police Reserve peke yake, tutaleta vikosi vya ulinzi kamili hapa. Sisi tujenge mabwawa makubwa, vidimbwi makubwa ya kuvuna hiyo maji, ili wakati wa ukame maji iko pale ya kulisha ng'ombe. Atongoria ngũrani arĩa mauma hamwe na Raila nĩ mamũhũrĩire ndebe na kuonania mwĩhoko wao atĩ meciria make megiĩ bũrũri nĩ makũmũhotithia kũnyitwo mbaru nĩ Akenya aingĩ ona makĩria. Sisi kwa miaka mingi hatujapatia baba kura. Wacha tuseme ukweli. Hata mimi mwenyewe sijawahi mpatia kura yangu. Lakini niko hapa kuambia kwamba mambo imebadilika. Kwa sababu Mount Kenya imeanza kushika line mzuri. Western Kenya tuna mkubwa hapa. Kule Coast tuna Hassan Joho na wengine. Mimi niko tayari mkisema ni mzee endelee. Handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtwa rĩa mukuga atĩ mzee endelee ama namna gani? Tuthiĩ na mbere na riboti ingĩ, na nĩ atĩ andũ milioni 7.5 gũkũ bũrũri-inĩ marĩ na thĩna wa maitho, na kũrĩa no gĩcunjĩ kĩa 20 tu harĩ igana mahotaga kwamũkĩra motungata ma ũrigitani wa maitho gũkũ makĩria ya andũ milioni 1 thĩinĩ wa thĩ, kana makĩria ma andũ bilioni 1 thĩinĩ wa thĩ makĩgũmĩrwo nĩ thĩna wa maitho, na ũrĩa ũngĩaga gũkorwo ũgĩtangĩkĩrwo wega nĩ ũgũkorwo ũgĩkũrehera ũtumumu. Riboti ĩno ĩhithũkĩtio gũkũ aikari a ithanga kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a makĩgĩa na mũthenya wa mwanya wa gũkũngũĩra mũthenya wa thĩna wa maitho gũkũ bũrũri-inĩ, na kũrĩa makorirwo makĩamũkĩra motungata ma ũrigiti ta ũrĩa Wambui wa Mwangi aratũtarĩria. Thĩ yothe ĩgĩkũngũĩra mũthĩ wa maitho, aikari a itũũra rĩa Kaguku mwena wa Ithanga Gatanga matinatigĩrĩrwo. Na kuona gĩcigo gĩkĩ kĩa Murang'a ya Kĩanda nĩ kĩaraga mũno, andũ aingĩ magakorwo na mathĩna ma maitho kumana na rũkũngũ na ngĩriũa, ĩndĩ arĩa maikangĩtie matukũ magakorwo na njereri ta ũrĩa ndagĩtarĩ ũyũ aratarĩria. Na manjereri mekuo kwa wĩingĩ, andũ arĩa mena thĩna wa cukari nĩ tũramarora nĩ ũndũ wa thĩna twĩtaga diabetic retinopathy, thĩna ũafektaga mwena wa retina. Nĩ kũrĩ na thĩna wa presbyopia, nĩguo ũkaga mũno nĩ ũndũ wa ũkũrũ, ũkona mũndũ ndarahota gũthoma wega. Ona kũhana ũguo akauga hinya wa maitho nĩ ũcokaga thĩna ũngĩkũranwo tene. Mwaka nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩona ndagĩtarĩ rita rĩmwe he mwaka, especially twĩgũkinya mĩaka 40. Mũndũ wothe nĩ ũkoragwo wa predisposed he mathĩna mangĩ maingĩ ta thĩna wa cukari, thĩna wa pressure, na mathĩna mangĩ mangĩũka nĩ ta marĩa tuga nĩ age related. Ũrĩa warĩ mũmbunge wa Kĩgumo Jamlek Kamau agĩtabania ũrigiti ũyũ ũtarĩ marĩhi gĩcigo-inĩ gĩkĩ, kũrĩa makĩria ma andũ 3,000 merĩgĩrĩire kũrigitwo. Tũraiga nĩ tũgũka kũrehe screening ya maitho nĩgetha mũndũ wothe na thĩna wa maitho oke arorwo, na ũcio nĩguo ũrĩa thĩna wa mbere mũnene mũno mwena wa Kĩanda, nĩ tondũ wa ũrĩa matũire andũ a gũkũ mena mathĩna maingĩ, gũtararĩ na mabarabara na riũa rĩingĩ na rũkũngũ rũingĩ. Jamlek agĩtĩtĩrithia gĩtũmi kĩnene gĩa gũtabania ũrigiti ũyũ matũũra ma Kĩrathani, Gatho, Kaguku na Ithanga,
gũkũ akĩhinyĩrĩria atĩ ũrigiti wa mĩrimũ ĩno ya maitho nĩ ũrabatarania mũno matũũra-inĩ. Oka gũkũ ũrĩa tuona mũthenya wa ũmũthĩ andũ atuonete aingĩ nĩ arĩa mena thĩna wa maitho na nĩ mũrona maraingĩ kũrĩa maiyũĩte kũrĩa no nĩ mararorwo othe na mararorwo na njĩra ya screening. Mũndũ na thĩna wa macicio akaheo macicio ma free ndararĩhio na ndururu. Mũndũ ũrenda surgery nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo njereri kana cataract, mũndũ ũcio nake nĩ agũthĩnjwo no tũhetwo slot ya andũ 20 peke yake. Arĩa magunĩkĩte na mũbango ũyũ nĩ matarĩirie gĩkeno kĩao thutha wa kwamũkĩra ũtungata ũyũ. Nĩ nguga nĩ wega kwĩ Ngai ũrĩa ũracereire mũndũ ũcio oke atũteithie tondũ thĩna ũrĩa twĩ naguo mũingĩ mũno nĩ wa mbeca, mĩrimũ twĩ nayo mbeca nacio ikaga. Gatagatĩ-inĩ ka andũ 250 arĩa marĩ na ũtumumu gũkũ bũrũri-inĩ, nuthu yao nĩ kumana na mathĩna marĩa mokaga ũkũrũ-inĩ, na thĩna ũyũ no ũrigitĩke kũrĩ gĩcunjĩ kĩa 90 kĩa namba ĩno. Namba nene ya arwaru ĩkĩyumĩria gũkũ Kagungu Ithanga kũrĩa namba nene yao monekanĩte marĩ na mĩrimũ ya maitho. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi. Egyo Wambui kuma hau Murang'a tũtuĩkie nginya kũrĩa mwena wa Embu na nĩ atĩ aikaria matũũra ma Buvori, Karau, Gateri oro ũndũ ũmwe na Rũtune gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Manyata kaunti-inĩ ya Embu rĩu nao nĩ matetete nĩ ũndũ wa wongerereku wa ũici wa mita cia thitima na mũno makĩria aici a maraia kuma makanitha-inĩ. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kanitha wa AIPCA ũrĩa ũĩkaine ta Luka Goroi, mita ya kanitha ũyũ yaiyirwo ciumia 2 hĩtũku na gũkinyanĩria na rĩu matirĩ marahota kuona mita ĩngĩ. Thĩna ũyũ onaguo nĩ ũcũngĩrĩirie kanitha wa Jesus Disciples Evangelistic Ministries na kũrĩa onao makoretwo matarĩ na mita ya thitima gwa kahinda ka mweri ũmwe. Dennis Fundi na mathĩna ma Embu. Aikaria matũũra ma Buvori, Karau, Gatari na Rũtune thĩinĩ wa gĩcigo mbunge kĩa Manyata nĩ maraka nĩ ũndũ gũtirĩ kuo ũgitĩri mĩena ĩno ũndũ ũvirĩrĩte kuongerereka kwa ũici wa mita cia thitima. Ũyũ nĩ Luka Goroi na ũrĩa nĩ mwenegiti wa kanitha wa AIPCK na nĩ aratarĩria kuma mita ya kanitha yatuĩka ya kũigwa ciumia 2 thiru matirĩ mavota gũcokia thitima nĩ gũkorwa marendekana nĩ kambuni ya ũtambi wa thitima ya Kenya Power gwĩkĩrwo cero thitima rĩngĩ mbeca iria marauga matirĩ. Ndiramenya marakua mita icio makĩviraga kũ nũndũ nĩ ĩrarigwa rĩu nao andũ a Kenya Power twamavũrĩra ripoti maratwĩra twapurae mita rĩngĩ tukarigwa rĩu tũrapurae mita na twaya rĩu process yonthe gũcoke gwĩka atĩa. Mathĩna no atamagwe kanitha wa Jesus Disciples Evangelistic Ministry ũrĩa gwa kavinda ka mweri ũmwe ndũrĩ na thitima na gũkũvutia ũtungata kanithari ũyũ na gĩkĩro kĩnene. Mathĩna marĩa tũkoretwo twĩna mũndũ tũti na meter box nĩ gũkorwa tũtirabata gũtũmĩra thitima nĩ tũraremwa yani nĩ gũtũmĩra nyamũ ino tũtũmagĩra tũkuina nĩ tondũ tũtina meter box. Gĩtũmi kĩa mita cia thitima gũkorwo ikĩwa wa mũthenya nĩ gũtumũrĩte ciũria nyingĩ gwĩkaria engĩ arĩa marauga wĩ ũyũ ũviragithio na mbere matharĩ ma mũthenya kavinda karĩa gũtarĩ na andũ mĩciĩrĩ. Maraya mũno mũthenya andũ maumagara ti ũtukũ ciagwa mũno ũtukũ nĩ marenga nĩ ikuoneka ciavora koguo nĩ maoka mũthenya gũtaya andũ. Kwĩ mũciari ta Mwangi arĩ na guoya ciana ciake nĩ kũrĩmwo gwĩka wega mathomo arĩa nĩ gũkorwo gũtirĩ na thitima iria mavũthagĩra kũthomera mũciĩ matharĩ ma ũtukũ. Nitiua watoto wa watch stima kusoma niko na mtoto wa shule secondary mwingine anaingia secondary sasa nasoma na nini mambo ya mafuta ya taa itoke wapi na linaenda juu sikuwa naweka stima ati nikikuwekea ugunyo ning'olee mita hapana. Kuona ngarama ya gũcokia ũceru thitima nĩ nene mũno ekariri maravoya kambuni ya ũtambi wa thitima ya Kenya Power kũthingatĩrĩra mita ciao kũrĩa ingĩkorwo ciũrĩrĩte na matuĩke gũcokerwa cio na nĩguo mavote gũtũmĩra vinya wa thitima mĩciĩrĩ kwao. Vandore va Kameme TV nĩ mwena wa Buvori kaunti ya Embu. Bita Dennis. Haya, Dennis Fundi na riboti yo ĩgiĩ ũici wa thitima thaa ici ũguo ndenda twambe tũikĩrie ũhoro rĩngĩ tũgũthũke kũrĩa thoko kũrĩa Marigiti nĩ no nginya tũthũkũme tũcokererie tũthiĩ na mbere na mohoro tondũ no ndĩgũtwara nginya kũrĩa Kĩrĩnyaga kwĩna mbara nditũ.
So unaweza betika na mbao ushinde 50 mili bila bundles. Kabisa. Ukibetika unapata more. Pata more na Betika. Hii story imeletwa kwako na Betika, the official sponsors of happiness. Gambling can be addictive. Play responsibly. Not for persons under 18 years of age. This advert is authorized and regulated by the Betting Control and Licensing Board. License number BK281. Betika, jukwaa la mabingwa. Dhahabu Land Limited ni maragwitira brotisha 50/100 iria iri kodo developed na kuhoreru mwena wa Nanyuki. Brotishi ciri barabara-ini ya guthie Endana ndagika 15 tu kuma Nanyuki tauni. Urenderio 200,000 wagura cash kana 250 wariha na installment kuri urariha deposit ya 70,000 icio ingĩ ũrĩhe o kahora. Ũhoro makĩria hũra thimũ kana wandĩke WhatsApp namba nĩ 0707 177 177. Komesha corona na Petans. Petans Kenya Driving School nĩ twĩkĩrĩire na gũthingata mawatho ma ministry ya ũgima mwega wa mwĩrĩ kwĩgita na corona. Ngari ciothe nĩ irekwo fumigation. Gwĩthema na mũhatĩkano twĩna special offer ya online driving lessons cia theory ũgathomithio o harĩa ũrĩ, nacio practicals ũgekithio ũrĩ wika na ngari citũ cia kifahari. Wiyandĩkithie wamũkĩre Bobea Shamiri special offer ya 25%. Bobea Shamiri, Bobea Shamiri, Bobea na Petans. Thimũ nĩ 0706 212103. Petans Kenya, shule ya Wakenya. The meter starts again at 0. Fires across goal, Raheem Sterling's there to meet it. Kaindazi, eh? I'll have the honey glazed pork spare ribs, home fries, Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Mwani uko na akili ka ni usuruwe hadi. Mathenua me kĩndũ kĩmwe matiagaga gũkomorania. For 7 days, ni mamwani takana keto, ni mwani takana, in fact, tutikamendo kana na mwani. Shemani na mwihaki, Njoki na Gathoni arĩa mĩtugo yao ona ngũrani ta thĩ na igũrũ. Unipate umejaribu kuguza kitu hapa. Ikara haha, kaba. Na sio ni mwathara. Ona gũtari ũguo ngũrani yao ndĩgĩgiria maikaranie. Njoki anjĩra atĩrĩrĩ, atĩ niĩ ndikwenda kũigua ũhoro ũkonainie na Njoki. Tũikaranie o mũthenya wa Jumamothi kwambia thaa 1:30 na kiumia thinacara cia hwaĩ-inĩ. Tiga kũnjĩta mwana we niĩ ndirĩ mwana waku. Njoki rĩu nona maũndũ marĩa werehere na no ngũkanagia nĩ inyuĩ mũthambagia. Wewe ndũgaikare hau. Mũtũrĩre. Ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũcagũra nĩ mũthenya wa kana tũrathiĩ na mbere na mũtambũrũko wa mohoro Karavishoni na kone karĩa wendete ga Kameme TV. Androna no mũranyandĩkĩra nĩ ngũthoma ndũmĩrĩri tũkĩrĩkĩrĩria no kwa ndagĩka ĩno riboti yake hana ya kũhahũra. Maabitha a borithi a ũthuthuria kuma Rũirũ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ maikĩtie ngono ekwĩrwo atano. Ũmwe wao arĩ Paul Magara na ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 29 na ũrĩa nĩ ũmwe wa mwĩkũĩrwo mũnene ũrĩa ũkoretwo agĩtabania njũragano kũrĩa akoretwo agĩtheca ngandũ hamwe na kũnyita atumia kĩa hinya.
kũrĩa itũũra-inĩ rĩa Wataram. Magara akoretwo akirongoreria muno makiria atumia na muthenya wa ũmũthĩ aikio ngono nĩ thutha wa mũingĩ gũkorwo magĩkunyĩra maabithaa a borithi na kũrĩa anyitĩkanire na mũhuko uma na nguo cia thĩinĩ cia atumia. Wangũi nĩwe ũtũharĩrĩirie riboti ĩno na njĩra ndaya. Kumana na ciĩko nyingĩ cia magigi iria ikoretwo ikihanĩka hakuhĩ mĩena yothe ya bũrũri, ũmũthĩ maabithaa borithi a ũthuthuria kuma Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu kũhĩtũkĩra gũkunyĩrwo nĩ mũingĩ nĩ maikĩtie ngono ekũĩrwo ya tano. Ũyũ nĩ Paul Maraga wa ũkũrũ wa mĩaka 29, mũĩkũĩrwo mũnene wa ngero cia njũragano, gũtheca ngando na tũhiũ hamwe na kũnyita atumia kĩa hinya kuma thaa 9 nginyagia thaa 10 cia rũcinĩ. Magara akoretwo agĩtabania ngero ici mũno akĩrongoreria atumia itũũra-inĩ rĩa Watalam na matũũra mangĩ marĩa marigicĩirie, kũrĩa augĩte nĩma nĩ akoretwo agĩtabania ngero ici, akiuga kũrĩ kanitha wa ũhoi wa ngoma athiaga mwena wa OTC Nairobi mĩaka mĩhĩtũku na nĩkuo arutire ũndũ ũcio wa kũnyitaga atumia kĩa hinya na kũmoraga. OCPD wa Ruiru Cecilia Kemboi agĩkindĩra. We were able to arrest 5 suspects, and they are under our custody. 4, the offense of that is related to murder, serious assault, and that goes back to 2 years from now. Wa kũmakania nĩ atĩ Magara augĩte anakorwo akĩrorera maitho-inĩ maabithaa a borithi makĩrogota mĩĩrĩ ya andũ harĩa amoragĩire, gũkũ akiuga na magongona ma mathiko anakorwo agĩthima andũ aingĩ kũndũ gũtiganĩte bũrũri-inĩ ma andũ aramenya nĩwe wamoragire. Who has confessed of doing all this rape, serious assault cases that all have been reported to police going back to 2 years. Magara ũrĩa ũkoretwo agĩikara mũtũrĩre wa thĩna na kũheo irio nĩ nyina ũrĩa wĩikaraga mwena wa Ruiru akoretwo agĩtua nĩ mũthondeki wa thitima, kuona mũhuko-inĩ ũyũ wake no akoretwo agĩkua indo cia thitima o ũndũ ũmwe na gũkua nguo cia thĩinĩ cia atumia. Inside that bag are women panties, several women panties that he carries them around. He suspect to other people may think he's an electrician because he carries around bulb, just a single bulb and electrical wire. But inside still that bag, he has a small hammer that he uses to hit his victims. Magara aikirio ngono hamwe na Aman Aboko Mochama ũrĩa ũkoretwo akĩmũteithia gwĩka ciĩko ici, Richard Joroge, David Maige na Moses Moge. Grace Gitonga nĩ nyina wa mwana ũmwe ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩa matharĩkĩirwo ica ikuhĩ nĩ andũ atamenyire. Sijui hata alifunguaje mimi, but mimi nimemwona tu nini hana meno na ni kijana mdogo sana. DCIO wa Ruiru Justus Ombati agĩkindĩra atĩ ekũĩrwo aya othe maikĩtie ngono nĩo makoretwo magĩtabania ciĩko njũru mwena ũcio, gũkũ akĩũria atumia kwagaga gũkoragwo nja mathaa-inĩ ma kabiũ. The victims of this attack is receiving treatment in one of the hospitals and is in fair condition. She is responding well to the treatment. Kiumia kĩhĩtũku kũrĩ mũtumia wa theca ngiro nginyagia gũkua, gũkũ naguo mwĩrĩ ũngĩ ũkĩrogotwo kĩhingo-inĩ gĩa kanitha. Turenda security kana ogoti ũguo rĩ tũgĩcenjerio security itũ. Rĩu aikari a mwena ũyũ nĩ makaĩte makiuga harĩ bata makorwo makĩgacĩrithĩrio ũgitĩri oro ũndũ ũmwe na gwĩkĩrĩrwo matawa mabarabara-inĩ. Rĩu ekũĩrwo aya metereire gũkinyio igoti-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ. Aya, gĩko na ciĩko cia ũnyamũ Magara akoretwo agĩka mwena wa Wataram, andũ acio nĩ marenda ũgitĩri wa naihenya. Tũthiĩ rĩu kũrĩa Kĩrĩnyaga.
Rĩrĩ mambura ma mashujaa matigarĩtie thikũ nini makũngũĩrwo kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa Wang'uru. Mũingĩ wa Kĩrĩnyaga nĩ ugĩte atĩ nĩ ũcanjamũrĩtwo nĩ ũrĩa maũndũ matariĩ na maraikara rĩu na hĩkĩkĩ nyingĩ metereire gũgacemania na ageni arĩa makamagenera mũthenya ũcio. Wambui wa Njũgũna mũthenya wa ũmũthĩ nĩ aranĩirie na amwe a aikari arĩa maugĩte atĩ matiretĩkia atĩ itũra oro ũndũ ũmwe na kĩharo kĩa Wang'uru nĩcio cigakorwo tũnua-inĩ twa andũ aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ rita rĩa mbere kaunti ya Kĩrĩnyaga ĩragenerwo nĩ ageni mwanya mwanya na ngathĩ itiganĩte arĩa matanyĩtwo gũkauma kona itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, ũndũ ũmwe na nja wa bũrũri, othe magĩcemania kĩharo-inĩ kĩa Wang'uru gũkũngũĩra mambura ma mashujaa kiumia gĩũkĩte. Stadium nĩ kĩthaka mũno, o nĩ tũrapenda mũno tondũ tũrathiĩ nginya gũikara kũu kwĩrorera gũtheri. Kũringana na amwe a aikari arĩa twaranĩirie nao, ũyũ nĩ ũndũ wa mwanya mũno kuona aingĩ matirĩ magĩa na mweke wa gũcemania na amwe a atongoria thirikari-inĩ ta ũrĩa marĩ naguo rita rĩrĩ. Na andũ maingĩ mũno nginya ona arĩa magakorwo makĩhota gũkorwo me hakuhĩ namo nĩ magakorwo magĩkena mũno na magakorwo makĩheana ngerekano nene mũno, ona arĩa magakorwo me TV-inĩ ona magakorwo makiuga haleluya. Aingĩ ona nĩ mambĩrĩirie gwĩthagathaga ũrĩa makanyita ũgeni mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na nyĩmbo. Karibu sana mũtongoria president wetu Uhuru, president wetu Uhuru, nĩ twakena mũno nĩ gũtũretera ũgatũthondeka barabara. Kũringana nao kĩrĩa kĩmakenetie ona makĩria nĩ atĩ itũra rĩa Wang'uru rĩgakorwo rĩkĩgwetwo bũrũri mũgima na maitho mothe magakorwo merekeirio kuo, ũndũ ũyũ makĩũringithania na iroto. Mathita kũrĩa Gĩthumo twonia andũ maingĩ biũ twatindire TV-inĩ no rĩu tũreciragia atĩ twoka gũkũ tũkũmona live. No na magĩkenagio nĩ macio mothe marĩ na kĩeha amu no namba nini ĩgetĩkĩrio kũingĩra kĩharo-inĩ kĩa Wang'uru na ũguo makona nĩ makahĩtũkwo nĩ mwago mũnene wa ĩmwe kwa ĩmwe. Tũkonera TV-inĩ ũrĩa twamenyerire, rĩu tũroria atĩrĩrĩ tako no twĩtĩkĩrio banini tũngaongerwo andũ macio marero ngiri igĩrĩ ta ngiri inya no tũkene mũno narĩ tuone kanya kau. Mũgarũ na ũrĩa atwarithia a bodaboda mareciragia atĩ kahũa kao mũthenya ũcio nĩguo gagakorwo keruhĩte, marauga nĩ makahũta mũno kuona matigetĩkĩrio gũkuĩra hakuhĩ na kĩharo gĩkĩ. Gũkorwo mũthenya wa mashujaa tũtikuma nja, andũ ma bodaboda nĩ tũrarigwo mũthenya ũcio tũkareke tondũ nĩ tũrĩ tuona ona kĩbaro gitũ tũtigakinya, rĩu nĩ tũrigwo tuona kĩeba kĩingĩ mũno. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui. Wambui wa Njũgũna hau na riboti ĩyo ya Kĩrĩnyaga, na tũtaumĩte kũrĩa Kĩrĩnyaga rĩu thikĩrĩria nĩ atĩ mbara ya mĩario gatagatĩ ka gavana wa kaunti ĩno ya Kĩrĩnyaga Anne Waigũrũ oro ũndũ ũmwe na mũrũgamĩrĩri wa atumia Wangui wa Ngĩrĩci ndĩgũthiraga yatĩra. Rĩu erĩ magĩikanĩria mĩario mbere ya mũingĩ thĩinĩ wa mĩcemanio ĩtiganĩte na ĩrĩa ĩrahanĩkĩra kũrĩa mwena wa Mwea. Waigũrũ nĩ okĩrĩire mũthuri wa mũrũgamĩrĩri wa atumia wa kaunti ĩno ũrĩa ũĩkaine ta Andrew Ngĩrĩci akiuga atĩ ndarĩ na rũtha rwa gũthiũrũrũka kaunti ya Kĩrĩnyaga kuona atĩ we ndathurirwo nĩ mũingĩ wa gũkũ nake Wangui wa Ngĩrĩci akĩũria Waigũrũ kũingĩra kĩharo-inĩ na ng'ethanĩre nake ĩndĩ ti gũkorwo akĩingĩrĩra bamĩrĩ yake. Wainaina wakĩarie arĩ na ici. Kĩrĩnyaga rĩu ĩtuĩkĩte kĩharo kĩa ngucanio na njikanĩrio ya mĩario mũingĩ-inĩ gatagatĩ ka ng'ethanĩri ĩrĩa hakuhĩ gavana wa kaunti ĩno Anne Waigũrũ na mũrũgamĩrĩri wa atumia Purity Wangui wa Ngĩrĩci. Ciugo ici cia mũhũri biacara Andrew Ngĩrĩci na ũrĩa nĩwe mũthuri wa mũrũgamĩrĩri wa atumia Wangui wa Ngĩrĩci mwena wa Wang'uru hĩndĩ ya ngucanio ya kũgathĩkwo kwa ibandĩko cia mashujaa nĩcio irehete warĩ mwarĩ kũrĩa Ngĩrĩci araugire we nĩwe ũgũkorwo akĩng'ethanĩra na gavana Waigũrũ akĩingĩria bamĩrĩ yake mbara-inĩ ĩno. Mwĩre gavana wa Kĩrĩnyaga mũndũ atungataga kũrĩa abikĩte koguo athiĩ atungate Mũrang'a na no etie gĩtĩ kĩrĩa gĩothe angĩenda Mũrang'a kwa mũthuri tondũ no ũngĩthiĩ thoko ũgũre ng'ombe ndũmĩtigaga thoko wĩinũkaga nayo. Irumi nĩ tũtigane na irumi itirĩagwo no ũtwarĩre mũtumia waku irumi hwaĩ-inĩ uga ndatinda harĩa bara kũrumanĩtwo tarĩ tũikare thĩ tũrĩe. Ũmũthĩ nake gavana Waigũrũ arĩ mwena wa Mwea nĩ okĩrĩire Ngĩrĩci akiuga atĩ tiwe wathurirwo kaunti-inĩ ĩno na ũguo ndagĩire kwaria cia kaunti ya Kĩrĩnyaga. Thurire miti kana mwathurire mũthuri wakwa?
Mundu enda kurugama gite ekete. Kati tutire ona ile twenao. Kwanza athomu muno na thaka. Na mena mbeca na matiaragia. Wango yura mbiketwe ni ngeresi. Oria ka muthuri wakwa ni ke muthaka muno. Ni muthaka tondu wakwa ndi muretaga mbere ya andu. Ano makuga ati we murume ni muthaka muno na nyuaga rukungu ta kirimo ati anyuaga esi irimo ta ngeresi kinywa rukungu ria manunga giko. Irimo manunga giko. No bara ino ithiete na mbere gwakana makiria thutha wa murugamiri wa atumia wa ngui wa Ngereshe gucokeria wa iguru akimwira ingire kiharo-ini mang'ethanire na muingi wa Kirinyaga utuithanie cira agikinyiriria ati muthuri we no eguthie na mbere kumuhoera kura. Mundu ya arumaga kwa Ngereshe no amurethire Kirinyaga. Sindio? Siku ya kwanza onana na mundu wa mwagagiria. Bara ya eri koretwo igiakiriria makiria thutha wa ngwataniro ya PS Kibisho na Ngereshe ya gwetha thayo wa Kirinyaga kuria makoretwo magitabania micemanio ya muingi icigo-ini ciothe cia ubunge kaunti-ini ino kuria gavana wa iguru atari akinyithia maguru make micemanio-ini ino. Bara gatagati ka gavana wa kaunti ya Kirinyaga Ann Mumbi wa iguru na murugamiri wa atumia wa ngui wa Ngereshe no hindi ya mbiriria na iguthie na mbere na gwakiriria makiria riu aya eri magituithanio ni muingi wa kaunti ino mwaka ukite hindi ya githurano. Handu-ini ha Kameme TV kuma Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga.